tukite Murungu mwega. Arugi a njohi ĩno kuma mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo mahandire cira igoti-inĩ inene makiuga ihoto ciao cia gũtabania na kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ikoretwo ikihotomio rĩrĩa makoretwo magĩthagathagio na kũgirio kũmĩruga. Bũrũri wothe ũrathimwo. Athuri a cira-inĩ ũrĩa mambĩkire tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru mahoire igoti gwĩtĩkĩria ũrugi wa mũratina makiuga njohi ĩno ĩkoretwo kuo kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi na gũtirĩ igongona rĩa Mũgĩkũyũ rĩngĩtabanio rĩtarĩ na mũratina. Nĩ sub county chairman na niwe wagĩrĩire kũgĩa na kamĩtĩ ya gũthuthuria atĩ itũra rĩna rĩ mũthuri mwĩhokeku ũtarĩrugaga njohi ya kwendia, arĩrugaga njohi ya ndathimi. O itũra nĩ gwĩkagwo ũguo, na tũngĩenda andũ arĩa megũthugwo matikae kwendagia njohi ĩyo. O mahinyĩrĩirie atĩ ũrugi wendia na ũnyui wa mũratina ndũbatiĩ kũramatwo nĩ watho wa kũramata njohi wa mwaka wa 2010 no ĩndĩ ũbatiĩ gũtabarĩrwo nĩ kĩama kĩa mana kĩrĩa kĩramataga mĩtugo, mĩikarĩre na ũndũire wa Agĩkũyũ. Nĩ turonire nĩ ratuire itua rĩu na njĩra njega mũno, nĩ maratuire with a lot of wisdom, na nĩ andũ marekire o wega, na ithuĩ athuri a Gĩkũyũ nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari ĩrenda. Mũndũ ũrĩrugaga kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire ndarĩrugaga kũrĩa tũrĩ. Oho mendekithĩtie macira mothe ma arugi a mũratina wa magongona mahandĩtwo magoti-inĩ matiganĩte makorwo magĩteanĩrio kuona mathitangĩtwo mũgarũ na watho. Rongoreria kĩo kĩa njũkĩ, na tondũ njũkĩ ĩkĩo tũgakĩrongoreria kĩo kĩa njũkĩ ĩyo, tũgagĩcoka tũgekĩra mũratina, na nĩ tũĩ nayo nongorio ya mũratina. Mũgĩkũyũ arongoragĩria mũratina nĩ tondũ mũratina naguo nĩ ũrĩ nongorio ya gũtũra. Mũratina ũtũraga mũtĩ igũrũ o nginya rĩrĩa ũgakũra ũkagwa thĩ ũkome. Itua-inĩ rĩake mũthĩ wa gatano mũcirithania A. Mshila atuĩte atĩ mũratina ti njohi ngananie na Agĩkũyũ marĩ na wĩyathi wa kũmĩruga na kũmĩnyua matekwagarara mawatho ma bũrũri. Mũndũ ũcio angĩkanyitwo kana oneke nĩ araheana njohi ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, chairman wa sub county agathiĩ akamũtunya marũa agacaria mũndũ. O Mshila athĩte athuri a kĩama kũnyitanĩra na macibũ harĩ gũtabarĩra na kũramata ũrugi wa mũratina matũũra-inĩ na gũtigĩrĩra matinauna watho. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Michael Muchiri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.